Nĩ mĩaka 15 ĩrĩkĩtie kũhetũka kuma ũrĩa warĩ minista wa ũkui John Michuki arutire mawatho ma kũrũnga rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mawatho marĩa marehire ũgarũrũku mũnene thĩinĩ wa rũhonge rũrũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Michuki gũtũgĩrio na njĩra nene. No ica ikuhĩ mawatho maya nĩ makoretwo makĩagararwo nĩ ene ngari cia ũkui, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wongerereku wa mĩtino ya barabara na gũtiga andũ aingĩ makuĩte na aingĩ makĩhonia nguraro. Nĩ kumana na wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari yoe ikinya rĩa gũtigĩrĩra ngari cia ũkui nĩ ciarũmĩrĩra mawatho maya baranginyo. Ene ngari cia ũkui makĩheo nginyagia tarĩki 12 mweri tũrorete matigĩrĩre nĩ mathondeka ngari ciao kũringana na mawatho macio. Kũringana na ndũmĩrĩri ya thirikari, ngari cia ũkui no nginyagia ikorwo na gĩthimi gĩa thibindi, mĩcibiti-inĩ o ũndũ ũmwe na gũkorwo ihakĩtwo rangi wa ngoikoni ũtarĩ mũtigithũkanie. Matereba namo no nginyagia makorwo na uniform, kĩbandĩ gĩa kũmakũrana na maigage mbica ciao handũ ikuonekana. Thirikari yugĩte ene ngari cia ũkui arĩa mategũkorwo mathondekete ngari ciao kũringana na mawatho maya nĩ mekuoerwo makinya marũmu ma kĩwatho. Watho ũyũ ũkĩte rĩrĩ mũnene wa borithi Joseph Boynet egwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũkui gũcokia ciũria ciĩgiĩ wongerereku wa mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ, o ũndũ ũmwe na ũigĩrĩrĩki wa maabitha a borithi cia barabara. Mũtino wa ica ikuhĩ wa bathi ya Homeboys ũrĩa wahanĩkire mwena wa Fort Tanan ũgĩkorwo ũkĩarĩrĩrio kumana na namba nene ya andũ arĩa makuire mũtino-inĩ ũcio. Hau kabere Boynet nĩ augĩte maobitha arĩa magondereire wĩra-inĩ wao nĩ mekuoerwo makinya marũmu ma kĩwatho kuona bathi ĩyo yaumĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi na kũhetũka nyambo cia borithi. And for us, we do not compromise on anybody who makes mistakes of that type. We exact very severe punishment. Ũmũthĩ Boynet nĩ acenjirie mũrũgamo wake na kuga gũtirĩ obitha wa borithi warĩ barabara-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũcio wahanĩkire, o ũndũ ũmwe na kuga atĩ barabara ĩyo ndĩkoragwo na nyambo. From the information I have now, at that time, there were no roadblocks at that time. And I want to add this. The decision we have also taken is we do not place roadblocks anyhow because of our determination to fight corruption. No kũringana na andũ arĩa mahũthagĩra barabara ĩno maugĩte nĩ gũkoragwo na nyambo icigo-inĩ ta Kwabĩra, Uplands, Salgaa, Mau Summit, Londiani na icigo ingĩ itiganĩte mbere ya gũkinya harĩa mũtino ũyũ wahanĩkire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũnene wa borithi gũkĩrĩrwo na njĩra nene. Gũthaitĩra kwĩragwo nĩ kwega gũkĩra kũhonia, na angĩkorwo gĩikaro kĩrĩa kiuma kuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩgũkorwo na maciaro o mothe, gĩgũkorwo kĩrĩ gĩkeno kũrĩ Kenya kumana na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.